Tareke guthomere ciugo ici tondu ndahona haria gwethaga tondu ndahona na guthoma Biblia ino ikoragwo kire-ini ino ikoragwo thimu-ini koguo ungienda ciugo ndikandikiru ri no uthome Biblia ire yagirire riu ire yakiria no igukorwo yugite maundu mamwe ndiuraga muno tiga no ati ni ciugo ni huthagia handu yagikire uritu na ire yagirire no anyita thiini wa Thaburi 41 ndenda gwikira ciugo cia mundu gwitwo Lois Kim hinya na ni njui ona muturire waku no ucenjie na muonere waku wa maundu no ucenjie wathikiriria ciugo ici nigetha wone atiriri wina uigiririki munene muno makiria na reward ri igakorwo na inene gurugwa na ukira uigiririki ucio ni reward maundu maria Ngai arakwira ni undu wa kurumbuia mundu ucio muthini ngetuthomeriri kirekana kiagirire thimu nginya maundu maria maiketio hau thimu-ini riu menya ta ukorwo na ino maundu iriganitie na matari mega kirekana ukiriganitie na maundu matari mega hau thiini ma apps ma apps mangia wiriganitie ngetuthomeriri kirekana kiria kirathime ngine njui ni gia athikiriria na ndenda kuya ciugo icio ciario ni mundu gwitwo Lois Kim ati auga muiguiri aria thini tha ni Ngai ekaga atia agwatagia ngwatio riu githikiriria Ngai we mwene uria arauga icio ni ciugo cia Lois Kim thikiriria riu nake Ngai uria arauga thiini wa Thaburi 41 arauga atiriri gukena ri ni uria ucayagira mundu uria utari hinya wanyita haya ino huthu ri mundu utari hinya nu tinya waci baba kiria baithe waicoka bino ko mundu athire mundu utari na hinya icoka muthini ucio ni muthini mundu utari hinya etagwo muthini na nikio raigwa kurathimwo ri ni mundu ure urumbuanagia na aria athini manyita gukena ri ni uria ucayagira mundu uria utari hinya onake ri muthenya wa uru Jehova no akamuhatura Jehova ni ari kimumenyagirira amuturie muoyo aikare murathime bururi-ini tathikiriria ciugo icio kata ni undu wa kurumbuia aria matari na hinya ni undu wa gucaira uria utari na hinya ni undu wa kurora uria muthini thikiriria maundu maria Ngai arakwirira onake ri muthenya wa uru nwanyita ungigatuika no wakorwo ni kaundu gatagiriire exactly muthenya wa uru Jehova ni agakuhatura nwanyita even in the worst days muthenya wa uru Jehova ni agakurikana ni agakuhatura Jehova ni ari kumenyagirira ta imagine ukimenyerwo ni Jehova ni ari kumenyagirira aguturie muoyo kana amuturie muoyo aikare murathime bururi-ini weri ndukana munenganira mwiririo-ini wa thu ciake ndukana munenganira Ngai ndagakunenganira mwiririo-ini wa thu ciaku uria thu ciaku irerireria gugwika exactly na thu ciaku itikekerireria gugwika wega atiriri handu rerwa atiriri ati gukenari ni uria thiaga kanitha akainira Ngai na akaruga iguru biu ati handu harario guo ati gukenari ati ni uria uriaga irio kanina ati handu harerwo guo kana gukenari ati anga ni uria wikaga ngatia